Kire ndi arora waru ici ri ndona ta cia tumana kana cia rama taru haria ndirona ni njaramu muno hihi ya rama niki hau ni pane haria tuhitukagira tukihura ndawa tugayanagia raini ithatu that is ugakorwo na stretch ya gutamburukia guoko guku hindi urahura ndawa na wathie ringi haria hangi ni kuona raini ithatu niguo nawo ugahota gu stretch nacio ukihura ndawa ku ndayo ni kuhota kumekinyariria kundu guothe na riria twahura ndawa ri tukuhurira guku iguru kana ni agirwo kwenjerwo kuria thi nigethe ikorwo igikinyira mimera raini icio ciri ithatu guo bora kibitiri kundu ucio ndi ndihitukira mwena uyu ri ni undu wa iria ikuhota gwika atiri ni ku penetrate na mwena uria ngi ni ku penetrate no ndukae kurigana ni undu umwe ona riria turahura ndawa na ndege ri kiria contact itu ri ni ndawa iria twitaga seismic kundu ucio riria ndamihura iguru ona kana kahuti kamwe kahutio ndawa iyo ni kuruta wira kindu gigwitwo nematode tondu waru turakirima na nematode cikiendete guikara tiri-ini ni cigiaga waru riria irakorwo igikura waru ni igiagwo ni nematode na nikio uraigwa turenda guthii uhoro wa satisfied seed waru iria ya undu iria ya guthii ya kurogota waru ro haria wakinya ndikamenya waru yumira mugunda wao na ndikamenya mugunda ucio wa mundu ucio urari naki kiu ni kindu kimwe kiragia arimi na no ngwire uthiruke waru iyo guo kiroraga handu kuona waru ina gathina ni ukuona hatiri ukuona ndagika eno gitumi niki waru iyo uniform kuria yumite kwa muthungu yukite mugunda ucio tari na thina na ndawa iria ciothe ndumirite ri ni fundithitio na njira ya githomo oko ni githomo ta giturari arimi aria maturutanaga uhoro wa training ya kiria ni matwiraga uhoro wa kindu gitagwo markings he hindi ungi ngora handiriirie kamuti kau ri ingithie ngore wa kiwaru giakwa gikunjite u ni ndigaga ndathecereria kamuti ngathie ngeta mutaramu kana ngagatemera haha ngathie nako kwi mutaramu ngamwira waru ino ndironi ikibehave kaundu itari ndona riu hau ni hotaga kumenya kana ngeretherwo giki nikio tugwika no uhoro wa nematodes ngwenyambe ngwire umenye ni bacteria na bacteria ri uhoro wa kundirio na ndawa kuma kiambiriria na thiko iria tukwiranaga already ni wahota kweherera ndeto iriku no ningi wina satisfied seed kuria ni koragwo treated na tukoragwo tutaritwo wega muno ni andu aria matutitagira mbegu ati ena uma 4 generations mbegu iyo uhoro wa tiga uthire ukorwo ni mugunda uthikorwo wina thina uhoro wa nematode ungitungana naguo mathina maria mangi makoragwo makigomera waru riria irakorwo igikura ri makoragwo meta mariku reke tuge uhoro wa down mildew ri barafu ri ucio gwaga handu hothe no ni hari kindu gitagwo thrips na hari kindu gitagwo leaf miner tutambi tu wonaga na nikio raigua murimi arero atiriri banga mugunda waku direction ya ruhuho ithiete atia ithiete na kuria tondu thinguri maportion ino tariu kwa waru ino ndimirimite haha mwena uyu njoke nime waru ino yang yuke haha waru ino gioka kuma ri ni undu wa tutambi turia twikuo ri kuigua guku ni kurathie gukinyia gugikaukaga ri tukurira kuria riu nikio tugaga waru ibangwo guo niguo riu ciumbukage atia ati ona ndakura waru ino ndikwa affect iriku ndikwa affect ino ikianda no korwo ino riu bangite ndoima hari ino nguthie hari iria hau niho gwati munene ukoragwo ri kundu cio bati gukorwo uprogramite mugunda waku ati waru iria ngwanjiriria kukura ni ya kianda ya iguru ri nio ngarikia nayo niguo na tutambi tutu twina guku turithiaga uguo turithiaga na kianda ni koragwo ikigia murimi riria arakorwo akirima tondu ninge tutigwibatara waru irarumirwo ni andu aingi nie turimaga na mutumia wakwa ng'ombe tumibataraga hindi iranimira kurima gwa gutema mitaro icoke ndemere mitaro tuiteke kuo tuhande tuhandaga every month riba kiria ndarite uhoro wa riba ri o toria twikaga riba ya ng'ombe ni costing twikaga na njikite ithabu na acreage na kio turoiga atiriri hari kilo ya waru ciringi 10 nicio profit ungitinda na mundu mugunda tugane ciringi 350 5 wagitinda na andu eri ni 700 no waru wega wayo waru mirimagira maita matatu toria ngwirire kundu ucio eke imwe tumirimagira na thiko icio na thiko 4 tukamiiga thi garama yayo ithe ndugukumiona na hindo ni ngukutwiriire ng'ombe na ngabindi maundu maria mangi
na ngatwara iria ndĩri. Rĩrĩa kinya naguo nĩ ũhoro wĩgiĩ kũgetha waru tũkũmĩgetha na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ tũgethaga na ng'ombe ĩgoka ĩtherũrĩte na icembe rĩu ũkũrĩona he kanyamũ mafixaga kau gathiage koete we no kuoya ũrĩa oyaga. Mũthenya wa kwenjithia waru nĩ kũbataraga hĩndĩ ũgũka rĩu mũkũrĩte waru ũgagĩthiĩ ũgĩkĩoyaga okorwo nĩ ũrenda mbegũ nĩ ũkũthiĩ ũkĩheragia mbegũ na ĩrĩa ĩgũthiĩ thoko. Na hau nĩho ngwenda kũmenya we nĩ mũingĩrĩire ũhoro wĩgiĩ mechanization. Nĩyo tũrauga gwakwa kwĩna matinga mararĩma kũrĩ tũtũ twa gũtindĩka na moko kũrĩ matinga mangĩ ma gũka kũrĩma. Inyuĩ nĩ mũhĩmbĩirie ũndũ ũcio? Ũngĩbara rĩu ũrĩa tũrageria gũtambũrũkia mũgũnda ũcio rĩ nĩ ũndũ wa turning ya itinga. Ndũngĩgayania mũgũnda na tũĩthi ucoke uge itinga nĩ rĩgwĩka atĩa? Nĩ rĩgũtonya kuo. Nĩkĩo ũrona tũrageria gũtambũrũkia mũgũnda kuma kũrĩa mbere nginya harĩa kĩanda such that itinga rĩa kũrĩma rĩgũka na rĩhandĩre na hĩndĩ ya kũgetha itinga rĩu no rĩũka na rĩke atĩa? Tondũ ona niĩ no ndĩrakũra. Kũndũ ũcio nĩ ũndũ wa rĩmbe ĩgĩtuĩka very costly. Mũndũ ũcio no watigia handĩra na he andũ amwe itinga rĩoka rĩkahanda rĩgoka rĩtukanĩtie na fertilizer na he handũ acio megĩthima na ha mũhuro kĩbĩrĩcia ona kũgetha nĩ maroka na makagetha. Tondũ nĩ bangĩte ũndũ tinga rĩngĩingĩrĩra harĩa na rĩũke rĩgethete na kĩ? Na raini. Kũndũ ũcio rĩu maũndũ macio mothe matũkinyĩire. Hihi inyuĩ thutha wa kũgetha rĩ sorting yanyu mũgĩkagĩra gũkũ mĩgũnda kana mũmbaga gũthiĩ kũmĩkĩra kũrĩa mũciĩ? Mũno mbere haha twanjagĩrĩria kwehereria waru ĩrĩa ndeme. Haha mũgũnda tweheragia waru ĩrĩa ndeme tondũ ona ingĩthiĩ mũciĩ rũciũ no tũtinde gũtara waru icio. No ĩrĩa ndeme ũngĩmĩingĩria harĩa ĩgũthiĩ anjie kũbuthia iria ingĩ straight away. Waru ndeme na waru ũngĩona nĩ nũme nĩ kĩgunyũ ĩyo twendaga igatigwo thĩ. Na ti cia kũhe ng'ombe. Aca icio korwo nĩ ithuĩ tũkũrĩa rĩ ĩyo ĩkĩrĩ ndeme ndũĩ no gũkĩeheria. Tondũ waru nayo ĩna kĩgunyũ rĩ wanengereria ng'ombe rĩ nayo nĩ thĩna ũngĩ. Kũndũ ũcio tugaga kaba ũmĩtinangĩtie ĩtuĩke mbũrĩo. No ya kũrĩa akorwo nĩ gũthecwo thecirwo ĩyo thiũrĩ. Nĩ njĩrĩga kuona gavana wa kũrĩa Nyandarua akĩrugũria ũhoro wĩgiĩ waru kĩganda kĩa waru kĩrĩa kĩrakorwo gĩgĩka wega mũno mwena wa Nyandarua. Ndiũĩ kana gũkũ mwena wa Meru nĩ mũhotete gũteithio na njĩra ta ĩyo kana nĩ atĩa mũngĩkĩenda gũteithio mwĩ ta arĩmi? Ũrĩmi wĩna mbeca no ũrĩmi nĩ mwega no ũrĩmi nĩ ũrabatara gũsupportwo. Na mũrĩmi angĩaga kũnyitwo mbaru nĩ thirikari nene na thirikari nini na thirikari ĩcirie mũrĩmi na njĩra ya wariĩ mũno na mecirie ũhoro wa gũka macinani kũmiti arĩmi matige kwarĩrĩria ũhoro wa maũndũ marĩa mangĩ. Tondũ arĩmi moe mũthenya ũrĩa mekũgoma Kenya nĩ ĩkũhũta. Noguo tiguo tũkwenda. Tanzania mũrĩmi wa fertilizer ĩrĩa angĩgũra 3,000 kũrĩa wa mĩconvert agũraga 1800. Gũkũ tũragũra 3,000. Mũrĩmi ũcio nĩ mũgũtwarana? Kũndũ ũcio ĩkarĩji yake agĩtũmĩra mĩhuko ĩna ũtare mbeca iria gũtũmĩra mĩhuko ĩna 19 na niĩ Kenya angĩtũmĩra na 3,000. Woka harĩ ndawa aratũmĩra na almost half. Kũrĩa nĩ arasupportwo na itinga niĩ gũkũ nĩ niĩ mwenyewe. Kũndũ ũcio nĩ meciria ũrĩa mũrĩmi angĩteithĩka na wona mũrĩmi ateithĩka niĩ ndigĩrwo tu o gũtuĩka manager wa mũgũnda wakwa. That's all. Na rĩu Bwana Njoroge ici nĩ iraihaga makĩria yo? Nĩ ikũraiha kũringana na mbura ĩngĩthiĩ na mbere. Ko ciambata igũrũ biũ nyita gaka ha mam yaya ithuĩ jambo rĩu ũyũ nĩwe mũrĩmaga nake? Ũyũ mũtumia wakwa tũthongio hau na nĩwe nake ũrakĩũka harĩa nĩguo tũcimbacibĩre. Good. Tondũ twakĩcaire ruta wĩra mwega rĩ nĩguo na niĩ ndiakiuga nayo ũgĩthiĩ ũkĩgagũrĩa tũtigĩte tiri ũndũ ũngĩ ũgĩthiĩ ũkĩrĩaga ũkĩmenya kũrĩa ti maũkiumaga. Thengio mũno mao na inyuĩ nĩ ngiuge mũrathimwo biũ na mwenderee na mũrĩmie gũkũmia Kenya mbende mĩige thĩ. Good. Ndikota kuongerera ũndũ ũngĩ no njugire Ngai wa muoyo akũrathime kuma kaunti ya Meru njĩta Kĩmiti wa Gĩtaũ tabarĩra nĩ ĩrĩa hotani mũgambo wa mũrĩmi. Twaririe hatirĩ ndũtangaja hati andũ angĩ ũngĩkorwo ũkĩamũkĩra ndeto njega tiga thĩinĩ wa tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi. Huo nĩ gũthiĩ tũthiĩte. Yambie yende pole pole. Wewe enda pole pole.